Makiria ma arimi ngiri 5 kuma Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga ni mahĩmbĩirie ũrĩmi wa mũhĩa kũgerera tabarĩra ya ũrĩmi wa kandarathi kũrĩa mahetwo mbegũ na mathomo. Arĩmi makoretwo makĩrĩma mũhĩa na kwendia ĩmwe kwa ĩmwe na kĩmera-inĩ gĩkĩ matanyĩte kũgetha makĩria ma kiro 800,000 na kũgunĩka na makĩria ma ciringi mirioni 40. Tukore tukithewa mbegu tukore tugitetheka na kuvanda na tukagia mbeca mivuko ikabota kuthomithia ciana kunina mathina ma mĩciĩ maria makoragwo meku koguo ni turona tugitetheka muno na guti mundu tarabatara kuvanda mũhĩa ũyũ ona andu makuraya ni marawenda namo makoragia turutaga mbegu ku ni marerireria kuvanda tondu ni kindu kiratethia andu ona mbura yaga. Beatrice Wanjiru ni umwe wa arĩmi arĩa mararĩma mũhĩa kũgerera tabarĩra ya ũrĩmi wa kandarathi na kambuni ya gũthondeka njohi. Buribari makatugurira wega tondu kilo maguraga na ciringi 48 per kg tukona ni kindu kiega. Akora ni kunywa twabanda na tuthiaga wi mutheri tondu wina calcium nyingi ona gukira uria wa tene. Koguo mũhĩa ni mwega muno ukivandwa tondu na nuratethia mĩĩrĩ itu tugatetheka kinya ciana citu igatetheka na tukawĩririria ona ni tukandaga umwithi kwigua wi mwega tukona ni iratethia mĩĩrĩ itu. Wanjiru augĩte ũrĩmi ũyũ ni ũkoretwo na umithio na baita nene ũkĩringithania na ũrĩmi wa hau kabere wa mbembe na mboco ũrĩa ũkoretwo na hathara nene kũrũmĩrĩra ũgarũrũku wa rĩera na ũnyihu wa mbura. Ndũmĩrĩri yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ Ezekiel Gĩtarĩ ũrĩa no mũrĩmi wa mũhĩa. Ũrĩmi wa mũhĩa ndĩrona wĩ mwega mũno ni tondu ũtĩna binya ona mũcomokere wayo uracomoka wega gukira mĩmera ĩno ĩngĩ ugacoka ugakũra na ihenya na ũtirathumbũra mũndũ mũno na ũtirarĩwa nĩ igunyũ ta mĩmera ĩno ĩngĩ. Kelvin Ndambĩri ũrĩa nĩ mũtaramu wa ũrĩmi wa mũhĩa augĩte thĩinĩ wa tabarĩra ĩno arĩmi nĩ maingĩrĩtio mũtambo-inĩ wa kĩrĩu nĩguo kũmarũmĩrĩria ũrĩa mararĩma. Ubandi wa mũhĩa gũkũ Mwea wambĩrĩirie mwaka wa 2022 hĩndĩ ĩrĩa waretirwo ni mweshimiwa mĩrĩ maingĩ kiria nyonete andu mahĩmbĩrĩtie muno ni gucoka kuvanda mũhĩa wa rendi uyu mutune na wa brown. Variety ici ni ta Serendo kana Serena ici cia rendi ciria ciravandagwo tene cia white cirarĩ Gadam na Asira na ingi ya kari itagwo Kari Mtama. Akĩaria hĩndĩ ya gũcera arĩmi aya mũmbunge wa Mwea mĩrĩ maingĩ augĩte tabarĩra ĩno yambĩrĩirie mwaka wa 2022 na arĩmi 200 na rĩu ĩrĩ na arĩmi 5,000. Ungivanda eka ĩmwe you are sure ni ukuona ngonia ciaku kuma 15 nginya 20 na ungivanda mbembe ona kuona ngonia 5 cia mbembe ugukorwo una munyaka munene muno. Ukauga na tondu turauga tukirime kingirigasai na turume gitagwo kilimo biashara niketha mundu aikie mbeca mubuko ndukivande kindu gitena cost nene ukivanda ukirima na gikoro kina market teno tariu twa mũhĩa uragurwa kilo ĩmwe karigurwa ni brewery ciringi 48 na wavanda ni uramenya no nginya uriruta ngonia ciaku 20. Maingĩ augĩte tabarĩra ĩno yumanĩte na ũgarũrũku wa rĩera na ũnyihu wa mbura akĩenda arĩmi kũgarũrũkĩra ũrĩmi wa irio cia kĩũndũire iria cirabatara mbura nene. Handũ-inĩ ya Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.